Teswadile Nagami Kiano Yegadira Odari Wakare Maide Oyore Teleade Modani Zakeria Tawa Naodi Erenduma Danina Rogeno Rokwa Nawera Wakwa Wade Nienega Kena Gaigolo Nagoina Magerere Okeki Mwela wa Jeso Umpore Ketengoro Teswadile Ragedidi Keano Kegadira Gogoya Kehaterine Otaku Odemoku Eubege Kenogyaku Otage Gogokumya Moshe Shawaibora Goive Danajoke Momeshiria Magoroya Kwanebao Chandelege Okeki Mwega wa Jeso Umbore Ketegoro Kejeswadile Nagedidi Kiano Kegadira Wadandide Okorete Omwe Naidosha Kwa Tawa Osha Otakeye Newago Kogoshidia Newadane Wadani Yorogoshago Giyani Yorogoshago Giyate Nenatene Nagwa Okeki Mwega wa Jeso Umbore Ketegoro Kejeswadile Lagi Okeki Mwega wa Jeso Umbore Ketegoro Teswadile Turokeria ngao Mwathani mwega na muiguatha nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa tha ciaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkengi waku Jehova Ngai ithe witũ ũrĩa mũrĩkĩte ngoro citũ Jehova. Nĩ ũtũmũrĩkĩte mũthamaki mwene hinya wothe kuma Januari kinya rĩu mũthamaki Jehova Ngai. Nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa mũthamaki Jesũ mwega. Nĩ mwena ithuĩ Mwathani ũkoretwo ũkiumagara hamwe na ithuĩ ũgatindania hamwe na ithuĩ na ũkahũndũkania hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Jesũ mwega nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Jesũ mwega nĩkĩo twakwambararia Jehova Ngai. Mũthamaki mwene hinya wothe nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tũkĩgũithio ciĩha ciothe tĩri-inĩ Jehova Ngai otaku otembũku mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ciĩha iria tũcemanĩtie nacio wiki ĩyo ĩthirĩte mũthamaki ũrĩ tha. Jesũ mwega nĩ ũtũmenyereire Mwathani. Jesũ mwega nĩ tũĩ nĩ ũrigitĩte ngoro citũ Jehova na nĩkĩo tũtingĩcikua rĩngĩ mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro citũ thĩinĩ Mwathani. Na rĩu tondũ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe Mwathani. Nĩ tũkwenda gũtungatwo nĩwe Jehova Ngai. Gĩtĩkĩre gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega Jehova. Gĩtĩkĩre gũtũhe gĩtagatĩ kĩega. Gĩtĩkĩre gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega Jehova. Gĩtĩkĩre gũtũhe gĩtagatĩ kĩega Jehova Ngai ona kĩrĩkĩro kĩega mũthamaki mwene hinya wothe. Tũkĩina mũthamaki mwene hinya wothe Ngai tũgĩkũgoca Jehova ona tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũhũthĩre no twarĩrie mũthamaki ũrĩ tha na nĩ tũgũthikĩrĩire na nĩ tũgwetereire Jehova Ngai na nĩgetha Baba nĩ wega nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa kũrĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũra oro ũguo na ire njĩra ya igũrũ ningĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro
ikaragia imagana ugerekesera bururi arata kwa ni moe odosia tando mwaciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo nĩ Ngai mabũrũri ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ nĩkuo mamagai ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ icio ciainagwo tene nĩguo ngĩigua mũndũ ũraina icio nĩ wa tene ngĩigua mũndũ ũtaracimenya nĩguo cio ndakĩrĩ wa tene icio nĩcio twainaga tene kanitha rĩu tũkĩarahũraga so karibuni sana nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni mweri-inĩ ũyũ wa 11 mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie ũmwĩre thank you nĩ gũka ũmwĩre karibu mũno ũmwĩre karibu mweri wa 11 thank you so much karibuni Mwathani aroikara na inyuĩ thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani rekei tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria rĩa kerĩ ihoya rĩa kerĩ rĩa gwĩtheria tũhoe tũkiugaga Ngai mwene hinya wothe we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ nĩũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa roho waku nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Evans ũkorwo tũthomere Maathani. Tathikĩrĩriai Maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake ona kana o kĩndũ gĩake gĩothe.
amen mwathani tuiguire tha na wandike mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya gũthiĩ na mbere na kũhoya tũhoe ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia kĩa ĩna mbere ya hĩndĩ ya gũka tũhoe twĩ hamwe Ngai mũnene na mũtũra muoyo we ũharagĩrĩria na ũgatũma amũre yaku wĩra-inĩ wa ũtungata tũharĩrie ona rĩu nĩgetha tũkonanie hinya waku gwĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrĩa gĩtetĩkĩtie ningĩ tuonanie wendo waku na tha ciaku kũrĩ arĩa mathĩnĩkĩte tũcokanĩrĩria na tũhe kĩĩrĩgĩrĩro arĩa morĩte na thutha ũcio tũrũgame na ũmĩrĩru na tũregane na arĩa othe matũkararagia makĩregana ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo haraka coke kwaya coke tũigue injiri. Kiugo gĩkarũgama maũndũ mothe magathira na kiugo gĩkarũgama maũndũ mothe magathira no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama. Timotheo wa kerĩ 4 tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 tũkinyie wa 8. Nĩ ũndũ niĩ rĩ thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona na hingo yakwa nĩ kinyu ndĩyeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na kĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. When
kwambĩrĩria mũhari wa 28 nginya wa 34. Kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 28 nginya wa 34. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeirie ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe. Nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe
na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio. Nake mwandĩki marũa ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũrutani nĩ woiga atĩ Ngai nĩ ũmwe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ningĩ kũmwenda na ngoro yothe, ona ũũgĩ wothe, ona hinya wothe, ona mũndũ ende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa endete we mwene. Ũguo nĩ ũkĩrĩte mũno mahaki mothe ma gũcinwo me magima ona magongona mothe. Nake Jesu ona atĩ nĩ acokia ũhoro ta mũndũ mũũgĩ akĩmwĩra atĩrĩ, werĩ ndũrĩ haraya na ũthamaki wa Ngai. Na thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũũria ũndũ. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twakinya tũkĩharĩrĩria kũnyita ũgeni gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia thĩinĩ wa kũgoca na gũthathaiya. Ĩtĩkĩra ũkĩgoca ũgoce ũkĩmenyaga atĩ nĩ Ngai ũragoca na Ngai agocwo nĩ kũrĩ na maũndũ ekaga. Thutha ũcio mũtungatĩri witũ nĩwe ũgũkorwo agĩtũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mweri wa 11 na agĩtwambĩrĩria na agĩtũhingũrĩra mathomo marĩa megũkorwo magĩtwerekithĩrĩria. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Kahinda ga kũgoca Mwathani nĩ atũkĩrĩtie mĩeri 10 na hĩndĩ tũtiganĩirie. Na ĩno ĩrĩ tigarĩte Jehova agũkorwo mwena witũ. Tũhũre rũhĩ Jehova Mwathani kuuma ũkĩambĩrĩria. Jehova Mwathani kuuma ũkĩambĩrĩria. Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, Tondũ ndũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, nĩkĩo ngumana ũgocira gũcokerera. Jehova Mwathani kuuma ũkĩambĩrĩria. Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ndũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, ngumana ũgocira gũcokerera. Twaina ngumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumana ũgocira gũcokerera. nao manyita Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ, ngumana ũgocira gũcokerera. tũine ngumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumana ũgocira gũcokerera. nake Joshua erire Ngai mbara yaneneha, rũrũgame o hau rĩrĩ, nĩokanĩra kũrĩ thũ ciakwa, ngumana ũgocira gũcokerera. twaina ngumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumana ũgocira gũcokerera. Niĩ maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, Nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ, mamarutire kuona ũtani mũingĩ, ngumana ũgocira gũcokerera. nacio ngumana ũgocira gũcokerera. hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumana ũgocira gũcokerera. nake Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ona iũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumana ũgocira gũcokerera. nacio ngumana ũgocira gũcokerera. hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumana ũgocira gũcokerera. na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Eta
wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matirotagwo, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũteteri muoyo nĩirire wanayo mwĩho, ngetenaga conorithio, nĩirire wanayo mwĩho, ngetenaga conorithio. ndigakena te ndamuona Jesu, na ndaigua coro wa huo, na ndamenya kona twetha mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kona twetha mwaki witũ nĩ wakinya. ndirero nĩndĩrireirie muoyo, ona harĩ itarĩ hinya no Mwathani Jesũ ngwete, ngũkũ Caitani ndehota, no Mwathani Jesũ ngwete, ngũkũ Caitani ndehota. na niĩ ngakena te hinda muona Jesu, na ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya. ngakena na ndĩmũgoce Jesu, Ndamenya ndĩ wa muoyo-inĩ, na ndamenya kũna theca, thani ndakanyona rĩngĩ. iye na Ndamenya kũna theca, thani ndakanyona rĩngĩ. na niĩ ngakena te hinda muona Jesu, Na ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya. maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ, na guoko gwakwa nĩ gũka, nĩguo Jesũ muoyo wakwa, na guoko gwakwa nĩ gũka, nĩguo Jesũ muoyo wakwa. ngakena te hinda muona Jesu, Ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna twetha mwaki witũ nĩ wakinya. niĩ ngakuĩrĩria mũtĩ wa na ndĩhe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. ngakena te hinda muona Jesu, iye na thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba, naona ngakena te hinda muona Jesu, iye na ingĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka, niĩ ndingĩriganĩrwo Imanueli wa Ngai ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. ndatũire tahana Waelikana kuoya na iromo nego gũthaitha thũ ciakwa cianyona Yesu ikandũra kayũrũkagĩra ibeite nĩ ata niĩ ndingĩriganĩrwo
kugane wega Immanueli wangai leo ndirikanite nikionye ndacoka kugane wega amo mathaithana maingĩ ningĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩa waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndanatuĩka kĩriga harĩwe nĩkĩo ningĩriganĩrwo Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nikionye ndacoka kugane wega nakuo kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina nganire ndanoga nĩgũkũmana nawe Jehova njire ũkĩririkana nĩkĩo ningĩriganĩrwo coka nandirikanĩire kugane wega Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nikionye ndacoka kugane wega gĩtũngano gĩkĩ Mwana Baba ndagĩtire rĩtwa kĩgĩta Shilo ahane hariri wakwa woimire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ningĩriganĩrwo gũcoka haha iwe ndirikanĩire kugane wega Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nikionye ndacoka kugane wega nĩkĩo nĩndona gwaku Ore umithio ũikaraga-inĩ ciaku ndũrĩ kĩguni ũhũna waku ũbaniriri ire ngumo yaku ĩrohuta kwani nĩkĩo ningĩriganĩrwo coka haha ndirikanĩire kugane wega Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kugane wega niĩ ningĩriganĩrwo Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nĩkĩo nikionye ndacoka kugane wega tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kugane wega Immanueli wa Ngai leo ndirikanĩte nikionye ndacoka kugane nĩ wega wega mwathani hinya waku mwathani nĩ mwĩgithĩro wa mĩtũrĩre itũ nĩtũgũkwĩra nĩ wega mwathani mĩthũko ĩno nĩ tondũ tuonete wega waku tuonete riri waku mwathani hinya waku amũkĩra ngatho ciitũ amũkĩra ũgooci wothe Ngai nĩ ciaku Ngai irogũcokerera praise and honor be unto your name this Kuhe nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhe makĩria
Mwathani hakuhi nawe niho tukwenda tondu hakuhi nawe niho hinya witu umaga hakuhi nawe niho hari mwihoko na hari kirigiriro hakuhi nawe niho rucio rwitu tuli na umba waruo twaranite na ithuĩ kuma Januari riu Mwathani ni utukinyiriirie mweri-ini wa 11 turorete mweri-ini wa December na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tũrĩ matigari marĩa matigarĩrĩire mwaka-inĩ ũyũ kũrĩ mambĩrĩirie mwaka ũyũ Mwathani na matinakinyeria harĩa ithuĩ tũkinyĩirie na nĩkĩo nĩ tũrĩ na ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia na tukiuga atĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũtũũra gwaku tondũ gũtũũra gwaku nĩ kũrĩ na umithio gũikara nja-inĩ ciaku nĩ kũrĩ kĩguni ĩtĩkĩra Mwathani rĩrĩa rĩothe twanoka nja yaku ndũkanareke tume oro ũguo tũkire ona rĩu Mwathani nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha tũgĩikara thĩ nĩgetha ũtwarĩrie ĩtĩkĩra gũtwarĩria na kiugo gĩaku Ngai ĩtĩkĩra gũtũheherera na ũtũiguithie mũgambo waku ta ũrĩa ũtariĩ na nĩgetha twakinyia mũthia wa mwaka ũyũ mweri 31 tukarũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tuge atĩ ũrĩ Ebeneza nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho ĩtĩkĩra Mwathani kũhũthĩra na nĩgetha warie na ciana ciaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ tukĩhũrĩra Mwathani rũhĩ no ũmũhũrĩre wega makĩria moguo thank you so much thank you Evans nĩ gũtũma andũ marũgarũge nĩ watũma amwe meririkanie rĩrĩa merigĩte kũrũga rĩu ndikuonete tarĩ arĩ cio ikarĩte thĩ harĩa rĩu nguonete tarĩ mũndũ ũngĩ koguo thank you Mwathani arogocwo ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesũ nĩ ahonoketie na akamenyerera na akahe wega wake tũkoretwo tũrĩ ihenya-inĩ na nĩ tũthiĩte mĩthiũrũrũko 10 na rĩu tũtigĩtie mĩthiũrũrũko 2 andũ arĩa mwĩ haha na nĩ mwanateng'era kana nĩ mwanerorera ihenya rĩa gũteng'era nĩ mũĩ gũtirĩ hĩndĩ mũteng'eri akoragwo agĩte hinya ta rĩrĩa atigĩtie lap 1 kana lap 2 andũ arĩa mateng'eraga moigaga hinya wa kũhotana ndũkoragwo wĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ no hinya wa kũhotana ihenya ũkaga lap ya kerĩ kana ya mũico rĩrĩa firimbi yahuhwo na werwo na wona nĩ handĩkwo harĩa you are now in the final lap na hau nĩho andũ arĩa makoragwo mateng'eraga ũrĩa ũkũhotana acomokagĩra hau na aremwo nĩ gũcomokera hau ũrĩa ũngĩ wacomoka mbere akamũhota na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie mweri ũyũ wothe wa 11
nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ngerekano ya mũteng'eri. So we will use the analogy and the image of a runner, mũteng'eri. Tondũ mũteng'eri nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩthoma thĩinĩ wake. Torĩa Paulo andĩkire thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo mũrango wa kerĩ, Timotheo wa kerĩ na mũrango wa kana. Paulo akiuga nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ahũthagĩra ũhoro wa andũ arĩa marũaga boxing. Hau nĩho Paul aragia ũhoro wa kũrũa. Na tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa kũrũa, ngwenda kwaria akiuga atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ ndĩgĩkinyĩtie gĩturi. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kiugaga. Kĩhĩtahĩtano, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũhĩtahĩtana. Na mbica ĩyo yuma harĩa tiga rĩu hau hatarĩ mbica, ĩrĩa yuma hau mbere ĩkuonanagia ũhoro wa tiga ĩyo rĩu sawa. Ĩrĩa yuma mbere ĩronania ũhoro wa mũteng'eri ũteng'erete. Na ihenya rĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro warĩo, ndirenda twĩcirie ũhoro wa ihenya rĩrĩa ikuhĩ. Ndirenda twĩcirie ũhoro wa the short race. Ndirenda twĩcirie ũhoro wa ihenya rĩa marathoni. Tondũ ihenya rĩa marathoni nĩrĩo rĩbataraga a lot of stamina. Tondũ rĩa short race ũbataraga ũkorwo ũrĩ o mũguthũki. Waguthũka nĩ warĩkia. No ihenya rĩa marathoni rĩtibataraga kũguthũka. Wanona mũndũ ũkũguthũkĩte rĩa mbere igĩkinyia rapu ya kerĩ, onawe rĩrĩa wateng'agĩra waguthũka, tondũ rĩmwe tweciragia atĩ kũguthũka nĩkuo kũhotana. Ũgĩkinyia ya kerĩ rĩu ũroka ũhũmĩte, andũ maroka magĩkũhĩtũkaga we to ũrũgamĩte. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũteng'eri wateng'era marathoni. Na nĩ tũkuona mbica cia andũ mateng'eraga marathoni bũrũri-inĩ ũyũ na nja ya bũrũri, nĩgetha tuone nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma, nĩgetha twĩcirie tũkĩrĩkia na hinya nĩ stamina ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra, nĩgetha mĩeri ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte tũkarũgama mweri 31 ta mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũrũgamĩte harĩa, twĩre Mwathani hura, tondũ nĩ twahotana. Nĩkĩ tũngĩka tũtikae kũhoteka haha gatagatĩ-inĩ? Mbica ya mbere, andũ a media rĩu hei ngũthiĩ ngĩrũmagĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ Milika ũndekere, tondũ kwĩ mbica andũ megũthiĩ makĩonaga, no nĩ ngũthiĩ ngĩaragia ũhoro wacio. Mbica ĩno yoirwo mwaka wa 2016 mathako ma Olympic marathon marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Mexico. Maya mekĩkagĩra bũrũri-inĩ wa Mexico. Na nĩ kwarĩ ateng'eri marĩ aingĩ mũno. Kwĩrĩkanaga andũ arĩa mateng'agĩra ihenya rĩu marĩ 75 nĩo mambĩrĩirie ihenya rĩu gũteng'era. Na mũmwe wa ateng'eri arĩa mateng'erire ihenya-inĩ rĩu, onakorwo we ndahotire, nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩruta thĩinĩ wake rĩrĩa tũrateng'era ihenya-inĩ rĩrĩ. Mũrũ wa ithe witũ ũyũ etagwo Joseph Stephen Akwiri. Ũyũ nĩ mũteng'eri wa kuma bũrũri wa Tanzania. Na mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo Akwiri ateng'erire ihenya rĩrĩ, agĩkora nĩ ahĩngwo akĩgũa, akĩgurario iru. Agĩkora nĩ ateng'era rĩngĩ akĩgũa, akĩgurario gathũng'wa na akĩgĩa na dislocation. Akĩaga gũkua ngoro, agĩũkĩra, agĩteng'era rĩngĩ, agĩthiĩ akĩhĩngwo, akĩgũa, kĩanda gĩake gĩkĩgũthwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩkoragwo marĩa makoragwo me pavement makoragwo marĩ barabara-inĩ. Mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo Joseph agĩteng'era, arathiĩ akĩhĩtũkagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Kwĩrĩkanaga mũndũ ũrĩa watongoririe na wahotire ihenya rĩrĩ athiũrũrũkĩte mũndũ ũyũ maita 10 agĩgathiĩ kũrĩkia. No mũrũ wa ithe witũ ũyũ ndakuire ngoro, agĩthiĩ na mbere gũteng'era, na arĩkirie ihenya rĩrĩ ithaa rĩmwe thutha wa mũteng'eri ũrĩa warĩ wa mbere. Arĩkĩtie wa mbere akarĩkia na akahotana, fedha dhahabu ciothe ikaheanwo na mendo ciothe ikaheanwo. Mũrũ wa ithe witũ ũgwĩtwo Joseph agĩũka ateng'erete kahora, akururĩtie magũrũ, ena kĩronda, agĩũka akiugĩrĩrio nĩ andũ a bũrũri wake wa Tanzania arĩa mamwĩroragĩra agĩteng'era. Arĩkia ahũria mbica mamwetereire nĩgetha mamenye nĩkĩ, makĩmũria we na nĩwe wa mũico rĩ, fedha iheanirwo tene na gwathira na thĩ yahora. Mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo
Juthubu akĩra andĩki a mohoro bũrũri wakwa wa Tanzania ndwandũmire njũke hotane ihenya, wandũmire nyambĩrĩrie na ndĩkie. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũrabatara kwĩruta, na nĩguo Paul aratũririkania thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ, nĩgetha tũhotane na tũkinyie kĩhĩtahĩtano gitũ kĩa mũthia, we must be determined. No mũhaka tũtue matua atĩ ihenya rĩrĩ Mwathani ndatwĩtire Januari nĩgetha tũkuĩre ngoro mweri-inĩ wa 11. Njĩraga andũ Mwathani arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũkinyia haha ũkinyĩte, and he will be very unfair gũka gũgũtiganĩria mweri-inĩ wa Novemba. Korwo arĩ wa gũgũtiganĩria angĩagũtiganĩirie oro Januari, korwo arĩ wa gũkũrekia angĩakũrekereirie oro Januari. No Mwathani nĩ ainvestĩte mũno na mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa aigĩte nĩ ũndũ waku. Nĩkĩ? Tondũ ndagwĩtire nĩgetha ũkahotana, no agwĩtire thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ rĩa mũtũrĩre. Wambĩrĩrie mweri 1 wa Januari na ũkarũgama mweri 31 uge mweri-inĩ wa Januari wĩ mwĩhokeku na nawe mwĩhokeku. One atĩ mweri-inĩ wa Dithemba mweri 31 nĩ tũkarũgama haha tuge Mwathani ũkoretwo arĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkarũgama haha tuge ni mkono wa Mungu umenibeba. Mwathani arogocwo. Nĩ guoko kwa Ngai gũgũkuĩte. Mũraithe witũ Joseph aratũririkania no mũhaka tũtue matua, no mũhaka tũtue matua makũrĩkia ihenya. Mũraithe witũ ũgwĩtwo Sir James akĩina rwĩmbo akiuga tũtũragio nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Na mũini ũgwĩtwo Sir James akiuga ĩno thĩ ndĩkwenda kĩ? Mũndũ wa gũkua ngoro na kĩ? Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũhaka wĩyũmie. Nĩ wega gwĩka atĩa? No mũhaka wĩyũmie. Thĩ ĩno tũtũragio nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩyũmia. Mũraithe witũ ũrĩa nĩ angĩakuire ngoro agwa rĩa mbere, nĩ angĩakuire ngoro ige ona ihenya rĩrĩ nĩ rĩake, nĩ angĩakuire ngoro ona mũndũ wa mbere ũrĩa ũtongoretie ihenya nĩ amũthiũrũrũka rĩa mbere, amũthiũrũrũka rĩa kerĩ, amũthiũrũrũka rĩa gatatũ. Nĩ angĩoigire ndikwenda gũteng'era na ndikwenda kwĩgia rĩngĩ. No Juthubu nĩ aririkanaga niĩ ndiokire nĩgetha ndekerie ihenya gatagatĩ, no ndokire nĩgetha nyambĩrĩrie na njĩke atĩa? Na ndĩkie. No mũhaka tũtue matua, no mũhaka tũtue matua. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma tũkue ngoro, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma gũtũraga ma gũtũma twage hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. No nĩ wega kwĩmenyeria arĩ ithe witũ atĩ no mũhaka tũtue itua. He mbica ya kerĩ, mbica ĩno ĩngĩ ya kerĩ marĩ mahenya ma mwaka wa 2021 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tokyo, Japan. Marĩ mahenya ma Olympics. Mahenya maya nĩmo tondũ nĩmo ndĩrenda kwaria ũhoro wamo. Na mũirĩtu ũyũ, mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Sifan Hassan arĩ mũtengeri wa bũrũri wa Dutch, arĩ mũ-Dutch. Na ihenya rĩrĩ rĩarĩ rĩa 1500 rĩa raundi ya mbere, rĩrĩa rĩambaga gũthiũrũrũkwo raundi ya mbere nĩgetha arĩa mekũhotana mathiĩ ihenya rĩu rĩngĩ. Mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Sifa Hassan akĩgwa rĩa mbere. Haha ũrona kabica gaka ke mwena wa left nĩ rĩa mbere rĩrĩa agũire, akĩaga gũkua ngoro, agĩtua itua ihenya rĩrĩ niĩ no mũhaka ndeng'ere ndĩkie. Nĩho ũramuona mbica-inĩ ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No gũkorwo nĩ ũhĩngĩtwo kagwa, no gũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ũkona ta ihenya rĩrĩ rĩtarĩ na bata. No mũhaka tũtue itua atĩ ihenya rĩrĩ no mũhaka tũkarĩkinyĩria mweri 31. Caitani akĩendaga atekwenda. Mwathani arogocwo.
no muhaka tumurutire wĩira. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩrĩa akiuga Saitani ndĩrakũrutĩra wĩira, ngakwĩra no nginya hotane, ona ũngĩndengeria na mathagu. Icio ciarĩ cia tene, arĩa maticiũĩ. Icio twainaga tene, ciainagwo rũrũ-inĩ nĩ Joan wa Irimũ. Saitani no muhaka tumurutĩre wĩira atĩ ithuĩ mweri 31 ya Dithemba ĩha nĩtũramĩra oka, nĩtũramĩra nĩtũramĩona na maitho, ithuĩ tũtirathiĩ na ihenya. Nĩ wega kwĩraga Saitani niĩ ndirathiĩ na kĩ, ndirathiĩ na ihenya, tondũ no mũhaka njikare ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga. The Bible says ũikare nginya ũiganie. Tiga kwĩrirĩria gũthiĩ na ihenya, tiga kwĩrirĩria gũthiĩ na ihenya. Nĩ wega kwĩrirĩria gĩthurano kĩu kĩngĩ no ũgakorwo ũrĩ o muoyo, nĩgetha akorwo kũrĩ andũ tũrainũkia tũkamainũkia nawe. Koguo tiga kwenda kwĩrirĩria gũthiĩ na ihenya. Kura yaku nĩ tũramĩenda 2027 nĩ tũramĩenda, tondũ kũrĩ andũ tũgeka atĩa, tũkainũkia. No mũhaka tũtue matua, no mũhaka wĩre ngoro yakwa, niĩ onakorwo ndĩ na ruo rũrũ rũgendo no mũhaka ndorie, no mũhaka ndorie, wende kana wende. Saitani nĩ ha tũkamũrutĩra wĩira. He kũndũ ndatungataga, harĩ mũtumia wangenagia mũno. Mũtumia ũcio oka kũhoya kanitha-inĩ, oyaga itĩ igĩrĩ, akoya gĩtĩ kĩmwe agaikarĩra, agacoka akera Mwathani, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, ikara haha, rĩu ndoka twaranĩrie. Ikara haha, rĩu ndoka twaranĩrie. Akera Mwathani, ũngĩamũkorire akĩhoya kanitha-inĩ e wika, no uge nĩ mũndũ mararanĩria nake. Akera Mwathani, Mwathani twarĩkanĩire nawe nĩ tũratwarana, he maita maigana ũna ngwagĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Magatwarana nake. Ũngĩona tarĩ drama areka, but for her mĩaka ĩrĩa yothe 6 ndatũrire kanitha-inĩ ũcio, na kiumia ndatĩraga every week, no mũhaka angĩokire kanitha-inĩ oke kũhoya. Okaga akera Mwathani, ikara haha na niĩ njikare thĩ haha twaranĩrie nĩgetha tũrĩkanĩre. Nĩ wega gwĩtaga Mwathani kamũcemanio kamwĩra, niĩ ndĩrenda twaranĩrie, we githĩ tiwe wanjĩrire ndũkandekereria. Mwathani haha tũrĩ oro nawe kweri. Mbica ya gatatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũgiragia tũteng'ere ihenya, na nĩ wega kũmethema. Nĩ wega kwĩthema ũndũ wothe ũngĩgirio teng'ere ihenya rĩrĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ateng'eri meimaga. Mũteng'eri wona ena gakuo kahana ũrĩa, tondũ nĩ kũrĩ nguo cia ihenya. Rĩu ũngĩona mũteng'eri wĩkĩrĩte ta ũrĩa we wĩkĩrĩte, ũmũkore kĩharo, no wone te mũthũku mũtwe, tondũ nĩ kũrĩ nguo cia kĩ, cia ihenya. Nĩ kũrĩ irio iria irĩagwo nĩ mũteng'eri, ndarĩaga o kĩrĩa gĩothe eka atĩa, ndanyuaga o kĩrĩa gĩothe akinyĩra. Na coaches a teng'eri nĩ makoragwo marĩ very keen, tondũ nĩ mendaga mũteng'eri emenyerere kĩrĩa ararĩa, kĩrĩa aranyua, kũrĩa arĩ na maũndũ marĩa areka, tondũ nĩ mamenyaga kaũndũ gothe karĩa mũteng'eri areka nĩ gekũ affect ihenya rĩrĩa agateng'era. Nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ maũndũ mamwe matũmaga mahanaga mĩrigo. Na mũndũ gwĩtwo Paul thĩinĩ wa Hibirania mũrango wa 11 akiuga nĩ twĩyaũrei maũndũ marĩa mothe matũritũhagĩra tũgĩteng'era kĩteng'ero-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ. Na Paul akĩandĩkĩra Timotheo wa kerĩ mũrango ũcio wa kerĩ na kamũhari ga 4 akĩra mũndũ gwĩtwo Timotheo, mũthigari ndeingĩranagia na maũndũ ma ũndũire, tondũ nĩ endaga gũkenia mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ matũgiragia mahanaga mũrigo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũteng'eri ena bagi mũgongo. Nĩ makoragwo nacio. Mũteng'eri ndakoragwo na mũhuko, akoragwo arĩ ũtheri. Makoragwo rĩu mahana ateng'eri arĩa me harĩa. Ona amwe matirĩ mĩĩrĩ mĩnene ta itũ, ona ndũngĩona ena nda, ndũngĩona ena gataka protruded, tondũ no mũhaka ikare ta mũteng'eri. Twĩyaũre. Mbica ĩrĩa ĩ harĩa yarĩ mwaka-inĩ wa 2021, mathako ma marathon 10,000 marĩ bũrũri-inĩ wa Hungary. Na mũtumia ũrĩa wĩ harĩa gatagatĩ ũrĩa ngwendete gũthiũrũrũkĩria no
rangi wakwa ũraga kumĩra wega nĩ mũteng'eri wa mita 10,000 ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Na Faith Kipyegon ihenya-inĩ rĩrĩ rĩarĩ rĩa 10,000 meters, mita 10,000, ateng'era mita 7,000 akĩigua iratũ ciake nĩ iramũthĩnia na nĩ iramũgiria gũteng'era. Faith akĩruta iratũ agĩcite. Koguo harĩa mũrona ndĩrageragia kuoya kũgũrũ gwake gũtarĩ kĩratũ, tondũ ateng'erire mita 3,000 atarĩ kĩratũ, tondũ nĩ amenyire kĩratũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkagiria hotane, na ateng'era 3,000 atarĩ kĩratũ. Mbica ĩyo ĩngĩ Faith akĩhotana medali ya thahabu. Nĩ wĩ ũcio ateng'erete mita 3,000 ekũgũrũ gũtheri. Ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte, mũrigo ũrĩa ũtũraga naguo na mũrigo ũrĩa ũkutikĩte. Kũrĩ andũ tũtũraga na mĩrigo, twagĩrĩirwo nĩ kũina ta mũini wa rwĩmbo, nĩ ngwĩyaũra nĩgetha hote gũtoria. Ũkaga ũgokĩra rũcinĩ kĩmũrigo wĩna kĩo. Kũheanagwo ngerekano ya mũtumia wathiaga, ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga ngerekano ĩno ĩkorwo yahetwo ya mũtumia. Wathiaga thoko, oimĩte thoko, mũthuri ũmwe agĩcemania nake ena gĩkabu. Mũtumia ũyũ akĩrũgamia mũthuri ũcio, mũthuri akĩrũgamia akĩmwĩra ndĩrenda ũhe lifti. Mũtumia na kĩondo gĩake, handũ ha kũiga kĩondo thĩ akĩingĩra ngari. Agũkuĩte kĩ? Ĩtoria your neighbor, tondũ wĩ kanitha rĩ, mũrigo ũkuĩte wake. Tũkaga haha tũkoigana nĩ nguga ndagĩka igananie kana nĩ arĩcio kuga. Ũkai kũrĩ niĩ. Inyuothe mwĩkĩte atĩa? Mũtitikĩte kĩ? Mĩrigo na nĩ ngwĩka atĩa? Andũ aingĩ me haha wagacoka mekaga ta athuri marĩa a gwitũ gĩcagi, marĩa athuri akũrũ. Athuri acio mokaga na gakũbia na kamũkwanjũ, na tondũ ngũbia na mũkwanjũ itiaingĩraga kanitha, rĩu mokaga magacitiga. Kana atumia angĩ kũndũ ndatungataga, tondũ thoko yakoragwo ya kiumia, ũngĩathire harĩa mũrango-inĩ nja wakoraga mĩrigo ĩha. Andũ makarĩkia kanitha, mũndũ akoima akoya kĩ? Mũrigo wake ageka atĩa? Rĩu kũrĩ andũ tũkaga kanitha-inĩ tũkaina kĩgoco, tũkoiga nĩ tũkwĩyaũra, tũkoiga atĩ kĩgongona gĩkĩ atĩ haha nĩho riri witũ woimire. Kiuma mũrango ũrĩa kamũrigo gakwa keha, ũkeigĩrĩra kĩ? Kamũrigo karĩa nyuma nako ĩgakũbia ke, ũkoya ũkoima nako. Rĩu ũgathiĩ ũkaritũhĩrwo kiumia kĩgima, ũgaikara kiumia kĩgima wĩ mũritũhĩre. Mwathani arakũrora agakwĩra githĩ ndikwĩraga ũka kũrĩ niĩ. Mũtitikĩte mũri na nĩ ngũkũhurũkia. Mũtumia ũcio ũgwĩtwo Faith Kipyegon akĩyaũra. Ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ ũbatarĩte kwĩyaũra, nĩkĩ gĩkĩ ũbatarĩte kũiga thĩ, tondũ mĩrigo ĩmwe tũkuaga. Rĩu njũragia mũndũ atĩrĩrĩ, rĩu rũmena rũu ũkuaga rĩ, rũgakũguna na kĩ? Gwĩcokia kũu ũtũraga nakuo rĩ, gũgakũguna na kĩ? Kwĩmena kũu wĩmenaga rĩ, na Mwathani akwĩraga o hingo ciothe ngwendete na ngũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho rĩ, gũgagũteithia na kĩ? Faith akĩyaũra. Ndiũĩ nĩ iratũ irĩkũ abatiĩ kũruta. Iratũ imwe twĩkĩrĩte itiratũteithia gũthiĩ rũgendo. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wekĩra kĩratũ ũgĩthiĩ thabarĩ, kĩratũ gĩkĩ kambĩrĩria gũkũhihinya. He mũndũ ũgwĩkĩrĩte iratũ no ndarĩ haha, iroima nacio service ĩngĩ, ticio nacio service ĩrĩkũ? Tondũ rĩu irioima nacio nĩ iramũgiria either gũtungata kana he handũ kĩramũhihinya. Ngwendaga kwa-assume nĩ handũ kĩreka atĩa? Rĩu no mũhaka angĩkĩrutire nĩgetha ekĩre kĩrĩa gĩtareka atĩa? Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ rũgendo wĩna kĩratũ kĩrakũhihinya. Rũgendo rũu rũkoragwo rwĩ rwa mũrĩo. It is very painful gũthiĩ rũgendo, kwaca rũngĩkorwo nĩ rwa kũraya, ũgeragia kũruta
na ũmenye no ũrĩgĩcokia ũtangĩtua matua uge niĩ gĩkĩ kĩratũ gĩtigũthĩnia rĩngĩ nĩ ndagĩtee nĩgetha ahote gũthiĩ kĩ. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo wakwa wa mũico, he mbica icio ingĩ itigarĩte, nĩ wega kwĩyũria mũteng'eri na ihenya rĩothe ũgĩkinyia lap igĩrĩ cia mũico ũkoragwo mwĩrĩ ũthirĩte energy tondũ nĩ ũthithinire ũkahũma. Ũgĩkinyia lap ĩyo ya kerĩ ona karũhuho kangĩkũhuruta, ona ũngĩcemania na rwagĩ mũcemanie na ruo guo gĩteng'era, rũhuho rwa rwagĩ no rũkũgũithie tondũ ndũrĩ na hinya. Ũtigĩtie lap igĩrĩ ũkoragwo ũkĩũria ingĩruta kũ maĩ, ingĩruta kũ glucose, ingĩruta kũ kĩndũ ingĩcũna kĩnjokererie hinya. Nĩ wega kwĩyũria ũrutaga hinya kũ, ũngĩruta hinya kũ wa kũrĩkĩrĩria rũgendo. Mbica ĩyo kuona hau yarĩ mwaka wa 2019 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria, marĩ mahenya ma kilomita 10,000. Aya nĩ Akenya erĩ, ũmwe gwĩtwo Simon Cheprot na ũcio ũngĩ gwĩtwo Kiprono Kipkendi. Na Simon Cheprot agĩteng'era agĩkora Kiprono agwĩte, tondũ ateng'erire aga hinya, athira hinya agwa. Kiprono Simon akĩmenya niĩ ũyũ ndingĩmũtiga haha agwĩte, akiuga niĩ ndingĩmũtiga na akorwo ndĩrenda kũrĩkia ihenya ndingĩmũtiga agwĩte. Simon aroya his brother ũgwĩtwo Kiprono Kipkendi. Maũndũ merĩ marĩ mbica-inĩ ĩyo. Wa mbere nĩ ũrĩa arata mangĩrũgama nawe hĩndĩ ĩrĩa wagĩte hinya. Nĩ ũrĩa arata rũgano rũrĩa rũkoragwo rwĩ na ateti hĩndĩ ndĩrathikĩrĩirie ũrĩa warĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ akĩaria, na kwĩ hĩndĩ ndathikĩrĩirie tiga rĩu Moses Kuria aracokire, kwĩ hĩndĩ arũgamio na abutwo wĩra, na kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte ndiraririkana nĩ minister ũrĩkũ akiuga arata arĩa arĩ nao ena bendera rĩu aramacaria akamaga, tondũ arata redio yakwa ndĩkoragwo ĩhonoku. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte kĩina atĩ nĩ kũrĩ arata ma, koguo na cianyu nĩ cinaga atĩ nĩ kũrĩ arata ma na arata kĩ. Andũ amwe arĩa matũthĩnagia mũtũrĩre-inĩ ũyũ ti arata ma, nĩ arata mahe. Ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ phone book yaku ũthiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wake, nĩ rĩrĩa mũthia akwandĩkĩire ga text ga gũkũria ha o tiga gũkuongerera WhatsApp group-inĩ rĩrĩa na harambĩ, nĩguo mekaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgamia mũtũrĩre wake nĩ ũndũ waku. How many can be like Simon? Oigire we ihenya-inĩ rĩu ndekwenda gũteng'era wika, na rĩrĩa Simon oririo nĩkĩ gĩatũmire eke ũguo akiuga atĩrĩrĩ, baba wao amwĩrire atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ na njĩra ũngĩgakora mũndũ mũrwaru ndũkanamũtige arĩ thĩna-inĩ, ũkarũgama ũmũteithie. Rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũhotani ndũngĩthiĩ wĩ wika. Tera your neighbor ndũngĩthiĩ wĩ wika. Ithe tũtinaga thĩinĩ wa rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ twarana nao mogwati nĩ maingĩ, na to Jesũ nĩ ũrabatario nĩ your neighbor, nĩ ũrabatario nĩ niĩ. Tiga kwĩikaria, tiga thĩna waku nĩ thĩna wakwa na thĩna wakwa nĩ thĩna waku. Na no wega kwĩyũragia arata arĩa wĩ nao rĩ nĩ akĩ, tondũ arata aingĩ arĩa twĩ nao matwendete tondũ me kanyamũ matũrĩaga. My friend, rĩrĩa ũkaga kanyamũ ga kũrĩo hĩndĩ rĩguo nĩguo ũkamenya mũrata nĩ ũrĩkũ. Aingĩ arĩa wĩ nao tondũ he kanyamũ mekaga atĩa
nĩ ũrĩ arata mangĩrũgama nawe, nĩ ũrĩ arata mangĩhinga mbaũ. Nĩ nyina wa ng'ania wĩna kaũndũ, niĩ nyina wa ng'ania nĩ njũĩ ũrĩa tũtwaranĩte nake, na kaba ndũgamie makwa thiĩ ngamwatete. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ tũgũthoma thĩinĩ wa mbica ĩyo, Isaya 40 kamũhari ka 29 nginya 31. Isaya akiuga anake nĩ moragwo nĩ hinya na ningĩ nĩ manogaga, no arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ amerũhagĩria hinya. Wendaga na ngũgerekanagia mũndũ gwĩtwo Simon na Mwathani witũ, ũrĩa tatũtigaga tũgwĩte, ndangĩgũtiga akorwo ũgwĩte. Ambaga kũrũgamia biacara cia matu-inĩ tondũ we nĩ ũrarĩra, ambaga kũrũgamia macio mangĩ mothe nĩgetha akwate ndi we mwenyewe. Tiga gũkua ngoro, tiga gũte mwĩhoko, tiga gũte kĩrĩgĩrĩro. Biacara cia matu-inĩ nĩ irũgamĩte nĩ ũndũ waku tondũ Mwathani nĩ oĩ nĩ ũragerera ihinda iritũ. Nĩ tũrĩ na mũrata ũtigaga marĩa mangĩ make mothe, mũrĩithi ũrĩa mwega watigire ng'ondu 99 nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ng'ondu ĩmwe. He mbica ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndĩkie. Mwanake ũyũ etagwo Stanley Waithaka wa Mburu. Stanley Waithaka wa Mburu, maya marĩ mahenya ma world ma 10,000 meters world championship marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa America, state ya Oregon. Na Stanley Waithaka wa Mburu arĩ among the team ĩrĩa ya representaga bũrũri wa Kenya. Na kwĩrĩkanaga ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa mita 10,000 Stanley agũire maita 3. Na ũngĩona harĩa ndĩrageragia gũthiũrũrũkĩria iru-inĩ hau ti bandage ĩho, kĩu nĩ kĩ? Kĩu nĩ kĩronda. Kwaya gũkorwo tũkinyĩte haha mweri-inĩ wa 11, kĩrĩa ũrona no kĩronda, kĩronda kĩrĩa ũcabĩte mwaka-inĩ ũyũ. Ndiũĩ ihenya-inĩ rĩrĩ nĩkĩ gĩa kũrũndire. Amwe twanarũndwo nĩ ndwari, amwe twanarũndwo nĩ ciana citũ, amwe twanarũndwo nĩ tũcũcũ twitũ, na kĩrĩa ũrarora no kĩronda. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Stanley Waithaka arĩ na kĩronda iru-inĩ, agĩũkĩra na agĩteng'era. Onakorwo ndahotire thahabu, atuĩkire namba 2 tondũ ihenya rĩu rĩahotirwo nĩ Mũkenya Mũuganda ũgwĩtwo Joshua Cheptegei. Nĩwe wahotire ihenya rĩrĩ rĩa 2022, nĩwe warĩhotire. No mũndũ ũgwĩtwo Stanley Waithaka wa Mburu nĩwe ũcio okire namba 2, na between we na ũrĩa wahotire ihenya rĩu namba 1 ũgwĩtwo Joshua Cheptegei, Joshua atigĩte Stanley Waithaka wa Mburu na sekendi 15. Mũndũ ũkũgwĩte, mũndũ ũkũgwĩte. Ndiũĩ nĩ maita maigana ũgwĩte, ndiũĩ nĩ maita maigana wĩkorete. No gũkorwo tũgũkinyĩria Dithemba wĩna bandage ta Joseph Akwari kabica karĩa twambĩrĩirie. No korwo tũgũkinyia mweri 31 wa Dithemba wĩna iru riunĩkĩte. But I have come to tell you, tiga gũkua ngoro. Be determined. Know that there are distractors along the way. No mũhaka wĩyũrie hinya wakwa umaga kũ. Mũini wa rwĩmbo akĩina akĩũria, kaĩ ũgeretie maigana ũkĩrogeria rĩngĩ? Mwathani arogocwo. Kaĩ ũgeretie maigana? Nĩ wageririe rĩa mbere kũrarema, rĩu ũkinyĩte haha ũreyũria rĩu mwaka ũyũ ũgathira rĩ? Mwaka ũyũ ũgathira rĩ? No Mwathani arakwĩra harĩ thũmbĩ akũigĩire. Stanley ũngĩmuona ndũngĩciria arĩ na kĩronda. It is only when you run about ihenya rĩrĩ that arĩrĩkirie ena kĩronda. Kwaya gũkorwo wĩ ũkũrĩkia wĩna kĩronda, no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Mwathani nĩ atuohaga nguraro.
endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani twĩtĩtwo nĩgetha tũrĩkie ihenya, no mũhaka tũtue itua rĩa kũrĩkia ihenya. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nitaumaliza, imani nitailinda. Mwendo nitaumaliza, imani nitailinda. Mwendo nitaumaliza, imani nitailinda. Mwendo nitaumaliza, imani nitailinda. Rekei turugamite tweturanire na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩndĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwitũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Icio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, ũcio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato. Akĩnyarirwo, Agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acithĩre memo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ turagĩra na akagocwo, ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũkũhoya na litania. Mabicobu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru, makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Tuthiĩ na mbere na mahoya ma kwĩrira. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tũkiumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania,
nĩ tũthũkangĩtie mũhanĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũherire na ma tũkũherana na mehe maitũ. Tharie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitwo nĩ mũrigo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Arokĩmũiguĩra tha, aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku. Twĩna ũma tũtegũthangania tũkwĩhokete ithuĩ na tiga o kiugo gĩaku. Twĩtĩe nĩ tũkongera ũthingu waku. Twahoya ũtũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na kwa mũrigo Jesũ ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei twĩtĩkĩre tũrũgame na tũgeithanie ngeithi cia thayũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Ũrotoikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotoikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Meciria-inĩ itũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na kanitha-inĩ Kristo aratũria Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na bũrũri-inĩ Kristo aratũria Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotoikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotoikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa waheanire mũrũguo oka thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩnengerea arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. O ta ũguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ, tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo o kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtooria, o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, nĩ tũikare thĩ tũhoe tũmĩrĩirie tũkiugaga: Ithe witũ wĩ igũrũ,
mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkorwo na muoyo ũtagathira ka ũrĩe nĩguo ũririkanagia atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku wĩna wĩtĩkio ona wĩna ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage. Charity riu arariganira service ta igiri riu nona twanina ndibei riu koguo no tugwikireire yaku. Charity ni Mũanglikana akaigirirwo moko no muturire tondu andu ihenya-ini mundu ni agũaga agikora thiini wa muturire ta marore nigetha ndige kuheana mundu matarona marore wega yes riu agikora ni ahingicuka thiini wa muturire na gũgĩikara ũrĩa gwaikarire no tondu
ciria nĩ amenyete mũndũ agwa ndatũraga harĩa agũire. Rĩu thutha wa gũgĩikara gũgĩthuthuria arakĩmenya ndekwenda gũtũra ndoro-inĩ, araigua nĩ ekwenda nĩgetha oke acoke thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa theru. Andũ arĩa mwamũkagĩra nĩ mũkwenda tũmũcokie thĩinĩ wa gĩathĩ? Nĩ mũkwenda? Thank you. Rora na gũkũ Charity. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ we tondũ ũrĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũtwaranaga na ng'ondu ciaku rĩrĩa rĩothe igwĩte, rĩrĩa ciũkĩrĩte, rĩrĩa ciahahũka, rĩrĩa ciaigua guoya, na rĩrĩa ciekora thĩinĩ wa mũtũrĩre itiramenya ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Charity. Na thengio Mwathani nĩ tondũ we mũndũ werira ndũmũingataga no nĩ ũmũcokagia na kũrĩ we. Thutha wa ndungata ĩno yaku gwĩthuthuria na gwĩcokera na gũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrekera kũrĩ maũndũ marĩa yekire magũtũma oime wega-inĩ waku na ũrĩa arutĩtwo thĩinĩ wa gategi ithimo. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ rĩu kũmwamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya andũ arĩa mamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ. Nĩ tũgũkũhoya rĩrĩa rĩothe arĩũkaga kwamũkĩra agĩage na hinya ngoro-inĩ yake. Twamũhoera wega waku Ngai na twamũhoera kĩrathimo gĩaku nĩgetha gĩtwaranage hamwe nake. Na rĩrĩa rĩothe arĩamũkagĩra ngwatanĩro ĩrĩa theru, ngoro yake tũre ĩgocaga na ĩkũmagia rĩtwa rĩaku. Nĩ twarathima mũtũrĩre wa ndungata ĩno yaku Charity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Niĩ mũtungatĩri Joseph Kuria wa Nyũike njathĩtwo nĩ Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai mũbishofu wa Diocese ya Thĩka, the Right Reverend Professor Julius wa Nyũike, nĩ ũndũ wa kũigua ũira na wendo waku Charity andũ-inĩ ha Kristiano a kanitha wa St. Monica Mũgumo-inĩ, andũ arĩa mamũkagĩra ngwatanĩro ĩrĩa theru. Nĩndagũcokia thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Charity, Mwathani arokũhe hinya wa kũmũtungatĩra, Mwathani arokũhe hinya wa gũtũũra mũcũthagĩrĩria no mwĩhokaga, Mwathani arogũtongoria maũndũ-inĩ maku mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere tũhoe ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ. Tũrũgame na igũrũ twĩtĩkĩre tũhoe ihoya gĩcunjĩ kĩa 31, gĩcunjĩ kĩa 31. Ngai wa aciari aitũ a tene na tene, owe njiarwa na njiarwa ithiraga igagũtiga oho, twakũgatha nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ waku tũgũtũra tũrĩ agitĩre tene na tene, na atĩ kũrĩ ũhũthũ wa mahinda maitũ marĩa mahĩtũku nĩ tũgarũrĩtwo na tũkanyitithanio rĩngĩ na ũndũ wa gĩko kĩa mũrũguo mwende Jesũ Kristo gĩa gũtũkũra, ũrĩa twaririkana na ũndũ wa thakramenti theru ya mũgate na ndibei. Tũteithie gũthiaga hingo ciothe tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru, tũkiumbũraga wĩtĩkio ũhoro-inĩ wa kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ. Tũtũme rĩu na hinya wa Roho waku Mũtheru nĩguo tũtũũre tũgũtungatagĩra na ũndũ wa riri na ũgoci wa rĩtwa rĩaku
Amen. Ikare thĩ nĩgetha twĩte andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, ũkai kana mĩhothi ya ngatho, ũkai nĩgetha tũhoe. Gĩcunjĩ gĩa 10, mũhothi wa ngatho, nĩgetha acio angĩ nao twĩharagĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũhothi wa kawaida. Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca, Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kanoka guoyo iyo nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kanoka guoyo iyo nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndere ũtheri. Jehova Ngai, thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 27 mũhari wa 30, nĩ ũtũririkanĩtie atĩ gĩcunjĩ o gĩothe gĩa kĩndũ gĩothe gĩa 10 Mwathani nĩ gĩaku, na nĩ tondũ nĩ wĩguũrĩirie ũhoro ũcio kũrĩ ndungata ciaku. Aya nĩ macagũra gwathĩka o ta ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkaria thĩinĩ wa Malakai 3 mũhari wa 10. Mũthamaki mwega, nĩ macagũra gwathĩka na ũndũ wa kũrehe icunjĩ ciao cia 10. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra, na ithuĩ ta ndungata ciaku nĩ tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩra kũririkana kũrĩa marutaga mawĩra Mwathani, arĩ mĩgũnda-inĩ yao Jehova, arĩ biacara-inĩ ciao Mwathani, arĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo Ngai witũ, na tondũ nĩ weranĩire Ngai nĩ ũkũrathimana kũrĩ arĩa othe magetĩkĩra kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, ũkiugĩte atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ, ũheane irathimo ũndũ kũrĩaga kũndũ gwa kũigwo, na arĩko kiugo kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra igũrũ rĩ mĩtũrĩre yaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova Ngai, nĩ twagĩkũhoya nĩ tondũ wa icunjĩ ici cia 10, kania memenyi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kania memenyi thĩinĩ wa biacara ciao, tũkanĩrie memenyi thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na tondũ Ngai nowe wacokirie ũkiuga atĩ nĩ kaba arĩa magwathĩkagĩra gũkĩra kũruta magongona, nĩ tondũ waya gũgwathĩkĩra Jehova, ĩtĩkĩra kũmeta arathime Mwathani, reke makiumagara na magĩcoka Ngai witũ metĩkage andũ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, nĩ kũrĩ nao manyitĩte icunjĩ cia ngatho, angĩ moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mwarĩkanĩire, na Ngai witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmahingia nĩ tondũ wa kũhũndũka gũka kuga nĩ wega, na arĩ korwo nĩ ũkũmaririkana Mwathani, na arĩ korwo nĩ ũkũmahe itũmi nyingĩ cia kugaga nĩ wega, na arĩ korwo na kũrĩa gũtigarĩrĩire Mwathani nĩ ũkũmagomania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na nĩ tondũ Ngai nĩ kũrĩ hinya gwĩtũkĩra gũcokia ngatho, ugaga atĩrĩrĩ Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra kũruta magongona maitũ ma ngatho-rĩ, tũngĩkana gwĩta hĩndĩ ya ũũru nĩ ũgatũigua, na arĩ korwo nĩ ũgetĩkaya hĩndĩ ya ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Thengio nĩ tondũ makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ marokĩra Ngai mamũkĩrĩte hinya, marokĩra matigũthiĩ marĩ rungu rwa kĩrumi, no toguo kiugo gĩaku kiugĩte aya megwĩtĩka arathime, na ithuĩ ta ndungata ciaku twanyitanĩra na igũrũ na kuga atĩ aya nĩ arathime maũndũ-inĩ mao mothe, makiumagara na magĩcoka aya marĩtagwo arathime. Twakũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, reke matikanerire kũruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waragia-rĩ,
na rekorwo nĩ ũkwaria rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru magĩũkĩra Ngai tuĩka Ngai wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Kei tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũrehe iheo citũ tũine rwĩmbo harĩ Jesũ ngwĩheana. Harĩ Jesũ ngwĩheana indo ciakwa ndĩmũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesũ mwonakia ngwĩheana biũ harĩ Jesũ ngwĩheana ndĩmwe na mĩrĩrema gũtiga ikeno cia thĩ njoya Jesũ njoya ngwĩheana ngwĩheana biũ ngwĩheana ngwĩheana biũ harĩ Jesũ mwonakia ngwĩheana biũ harĩ Jesũ ngwĩheana tuma reke wakuna irio rĩa Roho Mũtheru menya nĩ waku kũna ngwĩheana ngwĩheana biũ ngwĩheana ngwĩheana biũ harĩ Jesũ mwonakia ngwĩheana biũ. Harĩ we Mũthamaki nĩho twĩneana ithuĩ na mĩĩrĩ itũ na indo citũ ciothe Jehova Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ũtũtungatagĩre Mũthamaki. Mbere itũ Jehova Ngai Ithe witũ hena indo iria twaruta Jehova Ngai iria twakũnengera we na nĩgetha ũciyũkie ũcirathime ikĩruta wĩra waku Mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ imwe cia iria ũtũhete Jehova Ngai na twacineana nĩgetha irute wĩra waku Jehova Ngai. Ĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Mwathani irute wĩra wa kĩrathimo Jehova Ngai wa Isiraeli Ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũririkana o guoko guothe gwatambũrũka Mwathani nĩgetha gũkũrutĩre. Ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwambararia Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra Mũthamaki mwene hinya wothe kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima ngoro citũ Jehova ona gũcirĩithagia kũrĩa kwĩ nyaki nduru Mũthamaki na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko Mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩtwetiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova tũkĩhoka kũrathimagwo nĩwe Mwathani ona gũtungatagwo nĩwe wiki. Wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twacokia ngatho. Tũikare thĩ ndagĩka igĩrĩ. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuothe arĩa mũkire. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũtathomaga hamwe na ithuĩ. Kũrĩ mũndũ ũtamenyerete gũthoma hamwe na ithuĩ. Seems all of us tuko wenyeji. Karibuni sana. Kumuririkania mũthenya wa Kiumia nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo wĩ mũthenya witũ wa Gift Sunday. Koguo tũkanoka twĩharĩirie. No tũrathiĩ na mbere kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo iria mwatũheire nĩ ũndũ wa mwako
Rĩu twambĩte gweterera nyũmba ĩkiue nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kwambatia cuma nĩgetha twambate na igũrũ. No tũrathiĩ na mbere kũmũhoya, mũthiĩ na mbere gũtũhoera na mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra nĩgetha ihinda rĩtarĩ iraya tweherie ciana citũ kũrĩa hama-inĩ, rĩu nao mathomagĩre kũndũ kwega o ta ũrĩa na ithuĩ tũthomagĩra. Mweri ĩmwe, mweri wa December, tũgakorwo tũrĩ na harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ athuri, ĩrĩa ĩgatũteithia tũrore kana nĩ tũkahota kwambatia cuma na tũcoke tũkoroge rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kũrania nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tweherie ciana. Mũrona ũrĩa angĩkorwo kwĩna riũa ũguo, ciana citũ ci harĩa hama-inĩ mũkuona ũrĩa marathĩnĩka na marathĩnĩka. Mũtungatĩri Alice nĩwe ũkũmaheaga gĩathĩ na rĩu mekũiyũrĩte hama ĩyo, mekũiyũrĩte hama ĩrĩa, na twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ Mwathani gũtũhe ciana nyingĩ. Koguo no mũhaka twĩrutanĩrie nĩgetha tũmarĩkĩrie kũrĩa magĩrĩirwo. Twakĩaga kũmarĩkĩria rĩu o marĩgĩthomagĩra gũkũ, ithuĩ tũthiĩ hama-inĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũngĩthiĩ hama-inĩ nĩ tũkwĩrutanĩria na ihenya nĩgetha tũkĩrĩkie. Koguo mwarega gũtũteithia no kũgarũra, no mũbira ngũgarũra, rĩu mũgĩũka kiumia itĩ ici mũgacikora hama-inĩ, rĩu tũthomere kũu, rĩu nao moke mathomere gũkũ. No tondũ mũtũgũtũsapoti ndigwĩciria nĩ tũgũkinya hau. Atumia nĩ tũkwenda kũmũririkania arĩa mũkinyĩtie mĩaka 60, atumia arĩa mũkinyĩtie mĩaka 60, juma ya mweri 16 tũkarĩa ranji hamwe. Juma ya mweri 16 tũkarĩa ranji hamwe, tũgathiĩ harĩa Shepherd nĩ harĩa mũrĩmo, na mũndũ ũngĩhota gũkorwo no ethambĩre akanagĩũka eharĩirie gwĩthambĩra. Rĩu mũndũ ũngĩhota gũteng'era akaneharĩria gũkanoka gũteng'era. Tũgakorwo na tũkĩrĩanĩra ranji na atumia acio. Ũyũ ũthondeketwo nĩ rũhonge rwa Mothers Union, metĩte atumia arĩa mena mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha marĩanĩre ranji. That will be the main business ya mũthenya ũcio. Koguo arĩa mwĩna mĩaka ĩyo amwĩharĩrie nĩgetha tũkanarĩanĩra ranji tũrĩ hamwe. Kuma rũhonge-inĩ rwa athuri no tũrathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa project itũ. Kuma rũhonge-inĩ rwa yuthi, rĩu ndirabatara kũmũgia naruo tondũ yuthi matirĩ gũkũ, o ndiramona me gũkũ. Tũgakorwo na launch ya youth ministry mũthenya wa Sunday, service-inĩ ya thaa 2 na service-inĩ ya thaa 3:30. Ayuthi arĩa mũngĩenda kwamũrwo thĩinĩ wa yuthi, arĩa mũngĩenda kwamũrwo thĩinĩ wa kayo, ĩtĩkĩrai gũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ gũkoragwo na fellowship ya yuthi mũthenya wa Saturday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa teens nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari. Nĩ tũrĩ na mentorship program 2 kiumia gĩkĩ, ĩmwe nĩ ya tũirĩtu tũrĩa tũrĩ kuma grade 6 nginya form 2 na tũmwana tũrĩa tũrĩ grade 6 nginya form 2. Mentorship program icio igakorwo irĩ kuo kuma rũciũ na mũthenya wa Tuesday. Ya irĩtu ĩgakorwo kũrĩa St Andrews Cathedral, nĩkuo ĩgakorwo ĩrĩ, no nayo ya tũmwana ĩgakorwo ĩrĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ aciari arĩa mũtũhete ciana icio. Angĩkorwo ndũrĩ ũratũhe mwana waku, ĩtĩkĩra gũkanamũrekereria rũciũ, tũkambia thaa 3 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũteithania. Irua rĩa tũmwana rĩkuo, angĩkorwo ũrĩ na kamwana karabatara kũgimara, program ĩrĩa ĩgimaranagia ya diocese ĩrĩ kuo, no fomu ũgũka. Ũngĩũka haha Erecho nĩ tũkuoya fomu nĩgetha ũiyũrie na nĩgetha ũcoke tũmĩcokie. Kuma rũhonge-inĩ rwa ciana nĩ tũkũmũririkania VBS ĩkambĩrĩria mweri 11 nginya mweri 13. Nĩ kũrĩ mahoya mokagwo gũkũ, the intercessory prayers ikoragwo irĩ kuo Friday ya gatatũ ya o mweri, na mũnyitĩtwo ũgeni. Ngwatanĩro ya atumia kana mahoya ma atumia makoragwo kuo mũthenya wa Wednesday. Nĩ tũrĩ na nĩ tũrenda kwandĩkithia andũ a kũigĩrĩrwo moko. Angĩkorwo wĩna mwana kana gacũcũ gakinyĩtie mĩaka 12 kana ambĩrĩria kĩrathi rĩu agĩkinyia mweri wa 8 nĩ agakorwo akinyĩtie mĩaka 12, no akorwo ena mĩaka 11, no by August tondũ nĩguo makaigĩrĩrwo moko nĩ agakorwo akinyĩtie mĩaka 12. Mwandĩkithie nĩgetha tũmũrute kĩrathi
na aigĩrĩrwo moko. Angĩkorwo woimire kanitha ũngĩ tiga wa Roman Catholic na kũu nĩ woimĩte na nĩ waigĩrĩirwo moko, nĩ ngwenda gũkwĩra moko marĩa twĩtĩkanĩtie namo ta kanitha wa Anglican no andũ arĩa moimĩte kanitha-inĩ wa Roman Catholic, tondũ ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrĩ ho wa kanitha. Ũngĩkorwo umĩte kanitha ũngĩ o wothe no mũhaka woka kanitha-inĩ wa Anglican ũigĩrĩrwo moko, na koguo angĩkorwo wĩ mũndũ mũgima na ndũigĩrĩirwo moko kanitha-inĩ wa Anglican, onawe wĩyandĩkithie nĩgetha tũkũruta kĩrathi. Moko makaiganĩrĩrwo next year mweri-inĩ wa kanana, na nĩkĩo tũrenda kwambĩrĩria kwĩharĩria as early as now. Andũ a Galili ta rũgamai, angĩkorwo wĩ wa Galili ndũkĩrũgame, wakĩrore gũkũ nĩ kũrĩ andũ a Galili. Haya, kwĩ mũndũ ũngĩ ũrona wa Galili? Andũ acio wakĩrore nĩ ekũhoete, ithuĩ twauma matigwo haha nĩgetha marĩkanĩre, tondũ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtũtungatĩra mweri 17, koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩ ũrĩa mũgatũtungatĩra. Koguo wona twaima rĩu wakĩrore ũkĩmanyite guoko marehe hamwe nĩgetha mũcire ũrĩa mũgeka mweri 17. Thank you. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ Jane, twakena nĩ gũkuona. Welcome back. God bless you. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũrore mũtharaba wa Kristo. Moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani, moritũ maitũ mothe, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Na rĩu inyuothe nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũtongorie. Mwathani witũ aromũgitĩra, aromũmenyerera, aromũhe hinya thĩinĩ wa ihenya rĩrĩa mũrĩ thĩinĩ warĩo, arorathima wĩra ũrĩa wothe mũkũruta kiumia-inĩ gĩkĩ, arorathima ciana cianyu cia anake na cia airĩtu, arorathima arĩa mamwĩtaga cũcũ na arĩa mamwĩtaga guka, arorathima ciana cianyu irĩ kũraya na irĩ gũkuhĩ, aroririkana arĩa mũciaranĩirwo nao kũrĩa guothe marĩ amakinyĩrie wega wake. Ngai ũcio wamwĩtire aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, arothiĩ na mbere kũrathima ciana cianyu cia anake na cia airĩtu iria ireka kĩgeranio kĩa form 4, na nĩgetha mũthia-inĩ akanamahe ũhotani. Ngai ũcio nĩwe twamũneana moko-inĩ make nĩgetha twarane hamwe na inyuĩ, o ta ũrĩa aramũrĩithirie mweri-inĩ wa 10, ona rĩu mweri-inĩ wa 11 aromũrĩithia, aromũtũngia mũnyaka wake kũrĩa guothe mũgũthiĩ, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũmũtua. Ngai ũcio aromũnyita guoko nĩgetha amũmĩrĩrie na amũtongorie, aromũrathima igũrũ rĩa maũndũ mothe. Naguo thayũ wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Rũu nĩ rwo rwĩmbo rwitũ rwa kũinũka. Nĩ rũrĩ thauti nyingĩ, rĩu ndiramenya mũrenda kũhũthĩra ĩrĩkũ. Ndingĩenda kwambĩrĩria tondũ ndiũĩ mũkwĩbangĩte kũhũthĩra ĩrĩkũ. Rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio ũmenyithio
kiando Yesone mokori wa kerete Aria mari bere rogendo-ine Maraya mwere-ine maikaire atia Na kware mathina rogendo-ine Na miago na ikeno cia gũkũ thĩ Hingo ciothe marũmagĩrĩra Maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara ya thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria mũthaki wa